Chumana horo wa nyamu icio aca tia njohi ndinegua hatumia theru eure atumia makiuga ati theru icio na ni irathira kahinda moko ikamaikiria Siako Muranga. You can't do it to be anywhere else. No, it is Muranga. It must be Muranga. Yeah, ona marega ciahota kwambia guciarana na mburi. Wenda igwa bawa makiugira yundu hawe. Ndego makiuga uguo. Ndaririkana riri. Oye ndeto yagithie na mbere ndaririkana a friend of mine. Yeah. Muratomwe wakwa ukoragwo akite thiini wa brotis twitaga cia 50 by 100 ejihoru thi ndukione no jihoru muico na muico ndio ni njega ni handikaga kamuti ndio ni handikaga kamuti 40 by 8 ungihanda muti ngari iraraganja atiko atigitwo andu anyeki asa iyo ngihanda muti ni uguo ono mwe ngari ri ije iraraganja yes riu agikinjira arikia gwaka ri he decided kuhanda riu miti ino ya matunda ndari kindu kingi akoragwo nakio gwake ni miti ino ya matunda matunda maya makiria nginya mbera itunda riri gitwitaga mukorofia ni ari njungwa ni ari 50 by 100 ni nginya thandara ni ari athie ndu athia tacihurite uguo kuria ruthingo-ini ni kwa cihurireirie riu kou na matunda ni ari maingi tondu nginya ni ndangura ni ari nginya ikokomanga pomegranate ni ari no riu hindi ingi tukiarangia nake I think like 2 weeks ago anjira ndi kumunya miti iyo ne kumimunya ni tondu ndari ari akindu ku ndari itudo ora ri mwaria ni ciaraga yes tondu na nowi kaingi na kaingi ungirora theru ri itihutagia njungwa na itihutagia ndimu okondu wamenya they don't touch yes I really don't know the reason no kaingi na kaingi uroraga ikoraga itiriaga no kindu kingi anything else yes ginya bera icio pomegranate mikorofia passion fruit itunda ri kou ni ukoraga nginya na irenge ritari ri kwate ni bicigweka atia ni kugeria kuria so he was telling me doi gwake thina ukoragwo wiki tondu icio cia kuu gwake theru cia gwake ri ni ta iri kindu gitagwo calendar there is a calendar na hindi iragerera gwake ri kiria itigaga cieka they damage yes nanyita they damage tondu itunda riothe ri kuu matire mara itunda ona rimwe na no itire nginya mababai they don't theru itire mababai itire no hinya muno ona ikihutia mababai they don't yes they don't they are very choosy by the way no riu kugwake ri ati ni guthukangia ni kiunuhu ukoraga ati nginya ibabai ni athukangia anything kou na ciuka ihinda riria nita okonde ta mukorofia ririo ciarite ciguka hindi matakurite wega kogo ndungetua yes ndungiritua riu anjiraga ndari ari itunda na rimwe gwake kiria na ria kou no nyanya na yari ndoi kuria umite gekuria ngimuria atiriri nao ndire tari itheru ngimuria wera ukuria atiriri wagura mugunda ucio ri ni wahurire itoka kadaro iroka na buria gari ahurire itoka akinjira aca akorikia thina wi au ngimwira bange ni ete athuri tuhure itoka onera kona theru ku ndarĩrĩro onaga tu ndarĩa irio itunda ona rimwe ria muci ucio na nũĩ the beauty ya ukorwo wina gwaku wi handu ngihanda kamuti gaku ni kuiguaga ati no ume nja ukore ibabai rirerua ritari irie ni nyoni tona he nyoni iho itagwo muthu nawe mendete taki iyo wakamwirio menyete ibabai ni riru ikoragwo irite nuthu ya ibabai ri katigu niguo iko irite nuthu marigo ni ukoraga muthu ucio by the no mendete wakamwirio menyete ni riru wakora ni irite yuri cia muthemba ucio
ugakora taru ndamuragia kamuria tiriri nyamu icio ni itakionaga ta iriaga nginya ndimu akanjira ati ituaga igaikaniria icio ni ati athuri ituaga igaikaniria ngamuria kana nĩ history ya mũgũnda ũcio akinjira ndabatara kumenya tondu ni migunda eno yendagio ni amokaga guku yes wanyita history yo riu ndangikimenya watirire waumite ha na no korwo hihe mundu uriragira area kana waugite tugo kana oigire aria makagura tiri matikaria kindu guku no koma ni marikomaga no kiria giothe makahanda matikagetha Geke mwera ni ahurithie itoka tondu eri ndono no Murang'a kuringana na uria ndiraigua ri nyamu icio ni iratuika menace but it has always been no na nyamu icio uhoro wa kuga ati ni ukota gucinina ona gucihota andu ngicihota ndika ni uri wakorwo in a situation ugacikora nyamu icio tondu tariu ona kuria gwitu rimwe ndi ukoraga ni cioka uria mugumo gakora ni ciatuikaniria ku ni very difficult ona gucieheria nginya area haku tondu gatiukaga kamwe asa cukaire nyingi ungiona kamwe riu umenye hena ingi tabote si area riku si area yo no thina wacio tu no umwe tu kwananga na thina wacio umenye nyamu ituikagira citagwo ari thaiti cimakagia ekugagira ku uguo thiini kugagira ku kugagira ku ngiuga ati ni wikirite rungi kosa agikohe handu hena muti hakuhi ni ciendete muno ko mundu cia guithirie ciikanirie iembe ke gutha ngari cire ithako-inĩ rĩu tondũ nĩ thaki mũno nĩ ciendete ithako mũno na igua kuma bati igũrũ para itengeranĩtie rĩu kũu ũkarigagwo nĩ atĩa rĩu ona kaba icio cia gwĩtengerania gũkĩra ta ici ndĩraigua atĩ rĩu atĩ nĩ irathiĩra kahinda moko igacoka igaikĩria atumia tigwo kũmaikĩria iramatengeria nako weterera ndũngĩmĩndora nyamũ ĩyo ũngĩmenyaga nĩ ũkũhotana nayo ibanjiri njĩragere niĩ nĩ nyonire na maya makwa ĩthiĩrĩire kahinda guoko acoka yambĩrĩria kũmembia niĩ ndora yandengeria nako I think they exaggerate ngwĩraga cia Mũrang'a tondũ nĩ ndĩci experience first hand ũngĩ wahũrire mũthoni wa Kĩrumba haha augaga ĩyo by the way ĩyo yamũtindĩkĩte na ĩkamũingĩria nyũmba augagĩra o haha mĩtambo-inĩ athio I think that ukaigua ta bara exaggerate no icio cia Mũrang'a nĩ ndĩci itikorwo irĩ mũcetho ti mũcetho na tondũ ciũkaga ũgakora nginya ciĩna kana gakuĩirwo haha kanini ta kaigana na ũrakora ũgũraiga nĩ taigana rĩmwe ũracigwo mĩtĩ-inĩ na nĩwe ona ũtengerio na ũgeria gwĩkara ndũngĩmĩnyita ndiũĩ ciaguo gwĩkwo atĩa thirikari nĩ ĩgĩtũne bunduki tia guciratha ngwĩcia nĩ ũkahũra igũrũ igathiĩ ta ngari njerũ tingĩeterera koruo nayo ta imanjiri atĩ ũgĩta cibũ halo cibũ wa Maina wĩkũ ndakorwo ndauma haha wabici-inĩ ndorete na mũciĩ ngai ndũgere haha kwama nĩkĩ kaĩ kwĩna ũru kwĩna nũgũ na therũ tukanĩte gũkũ twĩ nyũmba twĩhingĩrĩte nyũmba mwakĩhingĩra nyũmba nĩ ũndũ wa nũgũ na therũ mũndũ ithe ndagĩcingataga igathiĩ itha twĩnyitĩte kahinda tũhingũra mũrango ona ũtangĩgera rũgarũ kĩna maũndũ macio na nĩ ũkoraga ũkona nginya tengĩkwarĩria icio kwanza icio ikoragwo irĩ norume biũ icio ciĩ norume ĩkũroraga ũguo kwanjia tengĩkwarĩria ũmememagia ũkona na ndĩrĩ na ndĩrona ngorona karagwĩka ũguo ucoke wĩre ciana ciaku atĩ ithi ikahũre therũ ũigue ihiga bedroom atĩ hebu tokeni mkapiga hizo man case
Oigwe higa bedroom siketi ere ihe ciaku cike higa rä oka rä tonyeire gä cicio-inä rä ingä ra nginya bedroom rä ũkarigwo kana nä ciana å kå hå ra nä therå må kå hå ra kana nä nakå tondå nä gwagä a hathara but all in all tuge rä u nä tå menye gå ikarania nacio tondå rä u kaingä na kaingä gå tuä kaga nä ithuä twa invadire habitat ciacio kå rä a mä titå we are there where they are supposed to be na wicoka wikigia na climate changes rä gwä tuä ka atä ona itirahonera kä kå rä a må titå tirahonera kå rä a må titå gå tirä na matunda ma kå igana can you imagine å gä thiä nginya na gå kå ikamba-inä tondå rä mwe nä thiaga na kå å cemanagia nacio nginya å karigwo kainyamå ici ikoragwo ciä nyingä atä na irarä a kä kå na gå kå ikamba-inä å koraga ciä nyingä må no na å menye kå u by the way nä hatari wa usalama nä membe mä ingä yumaga na kå itirä aga mä embe ndå ngä igua atä therå atä kwä na irete miembe na kuu atä irarä a miembe na kuu rä waigua atä therå atä nä irarä a miembe na kuu no ciakinya haha hetagwo atä haha kä rä a haha kamandå wa kä oi kambiti å coka å guo må iguaga mararaga nja atä iroka igatua maembe ikä gå ithagia gä kwä re asante sana.